Good evening my people, this is Eunice Nyambura. Welcome back to my YouTube channel. Nidamunyita ugenio haria hothe muri muthenya wa muthi muigwe mwi mucii. Umuthi ndienda kwariria uhoro wake, ndienda kwariria uhoro wa maruo matatu mari atumia mandangoaga tondu athuri ni nyandikire message nyingi muno makanjira ni mahikanirie no riu atumia o matikorwo na sensation cia gwikate cia gwikana, koguo nikio athuri ingi mareka ate marauma nanja makanjuria atiri niki gitumaga atumia makinya handu makaigwa matirenda gwikwo, matirenda kuhutio, na ona anake ni kuri andu manyandikagira message makanjira ni andu anini no matiramenya megwikate tondu mahikirie atumia na atumia matiendaga kwihutiririo. Riu nani ndirakiuga atiri ni ngurehe topic tondu maranjuria atiri hihi kuri mutumia kurua no gutuma mutumia hihi age sensation cia gwikwo. Haha ni ndenda kwariria uhoro wa marua maita matatu na mutikanyite uru tondu kuri ndarehire topic irua haha na atumia makinjukiria na njira yari nene muno ona ni kuri aria makiaririe makiuga hihi ni twenjoyaga no riu we waririe hakuwe ni ukanagirira ndamurano no ni kuri atumia ingi muno makiraga in silence na matienjoya kindu gitagwo ate kindu gitagwo ndamurano. No horo ucio ni wo wandehe ha muthenya wa umuthi tondu no gikorwo we ni wenjaga gwikwo ri ni gukuringana we ri waruire irua ririku, waruithirio na njira iriku tondu no uruithio na wiki atia na uenjoy ndamurano. Ni kuri mutumia ungiruithio na no yake kana boso yake ri ikorwo tu no kuchomoro ya tihururio tuka ne hani tari gukunyo ya kunyo, no ni kuri mutumia uruithagio boso kana no yake ri igakururo yothe ikarutwo. Na maundu macio ni mo ndenda twarie muthenya wa umuthi. No itanambiria itikira gushare, click na subscribe channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa ngogoyo. Ni ngenaga muno hindi ya uranyitanira nani na ukirorera video ciakwa wiroragire nginya ukarikiriria. Ko ngwariria uhoro wa marua maigana, ngwariria uhoro wa marua matatu na irua ria mwico ri irua ria mwico ni irua ritari riega ona hanini tondu uria mekaga atumia ri ni mamonoga. Irua ria gatatu ni riuru no reke nyambirie na irua ria mbere wikare uthikiririe ututwarane hamwe nigetha umenye maundu maya ndirariririe ni maundu mahana atia. Irua ria mbere ni kuri kindu gitagwo removal of clitoris, kuruta bosho, and the labia minora. Removal of the clitoris and the labia minora. Icio ri ni kuga atia, ni kuga bosho ya mutumia kurutwo ikarutwo na ndamwira kuruta kwa boso ni maita maingi ni kuri andu makunyaga tari gukunya koguo ri no gukunya makunya tu design ya mutumia ni ucio ni ekatia mutumia ucio ni arua. No ni kuri andu mathia to an extent magakurura tari kwenjera marenjera magatiga kirima hau mutumia ni ekatia mutumia ni arua. Koguo ri aya agutiria clitoris ri mundu agithi atinie clitoris yothe ri wambe menye hindira yekwo guo ni thiaga nginya ika affect nerves iria mutumia akoragwo nacio thiini wa clit. Thiini wa bosho ni hari nerves iria mutumia akoragwo nacio. Mutumia ni ari nerves ta 8,000 uguo cikoragwo thiini wa clitoris hau uguo clitoris-ini, no hindira athie atihurukio kana aruthio na njira yetagiriire ri irua riu ni rithia rika affect nerves iria affect nerves iria ri ukona mutumia ucio ri ena difficulty yake, ena difficulty ya gukia mutumia ucio ndokagia. Yani uweka muhurutira nginya akinyinie gukia mutumia ucio na otirio muhurutire na rege wekata na remo ni gukia na ti kwenda gwake, no ni irua riria riekire ati ria mu affect tondu ni arutirwo noe agicoka akiruto noe ni ri kamurengeti geta clitoral hood kau gakorwo kahana kifurana no gikigucio guo kifurana kiu ni gikaga ate ni kigucukaga kihana kimurengeti kiiro ni kimurengeti we ugikigucia ni gikaga ate ni kigucuruka na iguru. No tore muthuri utari mururi ungigucia muti wake uguo ri ni hari ngothi ikaga ate ni hari gikothi ukaga gikite tikiana ta kihumbirite muti ucio. Riu the same case applies na mutumia kifurana kiu ri ni gikaga ate ni kio kihumbagira clitoris na mutumia agiruto kifurana kiu acoke aruto clitoris mutumia ucio ni akoragwo ena thina munene muno tondu undu wa mbere mutumia ucio no mungitura nake ndangikinya orgasm na ni horirwo thimu ni andu aingi muno makanjira ni mararigwo megwikate tondu atumia o matikinyaga ni andu anini no atumia matikinyaga orgasm. Mutumia uyu ri ni agire nginya sensation yake, ni agire nginya sensation ya gwikwo. Koguo mundu uyu ri nginya ndamurano ri ndareka ati ndaramiriria ndaikaraga hau akenyagunyia na
ayo anini reke nyambe ndimwire tondu ringi no mutengere kwambiria kwaria maundu haha reke nyambe ndimwire andu ni maruithagio tondu na riu tha ici andu no maruithagio ona thirikari agire no kuri andu marathi against na makaruithia andu behind ya thirikari itekumenya thirikari ndiramenya no mumenya irua no rikaga atia irua no rithiaga na mbere koguo mwire tu hindire atwarwa ri ni athie ni angururo clitoris ni arutwo boco ni acoka aritu kifurana koguo mundu ucio atigwo guo mundu ucio no gutura mwikaga nake gutiri hindi mundu ucio agakorwo ena sensation ya kwenda gwikwo gutiri hindi mundu ucio agakorwo na yani uhoti wa gukinya kindu gitagwo orgasm koguo mundu ucio egutura hau na bawithe hari ona mutumia ningi wirega kuhurira thimu ucio ndari mutumia in fact ari mundu munini akinjira ndaramenya egwika ati tondu ni aretigira nginya ni ekulus kihiko giake no imagine hakinyete wa mundu kuga ni ekulus kihiko giake niguo ndakimuhojire ngimuria ati niki gitumi akinjira we ni ageretie no we ndendaga kuhutio in fact ona muthuri wake akona ta ngiura riu no ona mundu ucio undu wa mbere ambiria gika ati akinino senses yake ndakoragwo na inde urathi kumuhikari mundu ucio we uguthi ugiene nake hau we uthi wingire wite no mundu ndo gutinde yakate gutinde agakenera ndamurano no menye ndamurano ri ithondeketwo ya andu eri we na mundu waku mwikete mukenerere kiu nikio gikeno kia ndamurano ti mundu mu akene no ri wangikorwo we muthuri ni warakenera na we ndurakenerera ri ona muthuri ndangimikenerera tondu ndari na ki tondu ndari na mundu uramwamukiria riu nirio irua ria mbere kuruta clitoris na kiria na clitoris hood igeka atia ikarutwo reke tuthi kuri irua ria keri na ndauga riri ria mbere ria affecta mundu na njira ri ukaigwa ndurenda gwikwa ukaigwa ndurenda kuhutia ukaigwa utundu urigwa ona omwe uri o hau irua ria keri ni ririko irua ria keri ni kindu ni irua ritagwo incision ri ni irua ria muthemba uriku irua ria incision ri ni rira mutumia kana muiretu athiaga akaruithio akarutwo boco kana noe yarutwo ri igacoka karutanirio na iromo cietagwo labia minora ndamwiria ni kuri labia minora na ni kuri labia majora koguo ri labia minora ni rikoragwo thiini koguo ukona mutumia ucio arutwo clitoris na arutwo nginya labia minora mutumia ucio angiruithio na njira iyo gugutura nake hau na mutumia ucio ndagakenerera gwika atia ndagakenerera gwikwo na atumia munyite ringi ndinauga mutikenagirira ndamurano ni njukurira makenagira ni kuringanaga na weri waruithirio na njira iriku tondu ngikorwo we no kukunya wakunyira ho haiguru ri o gaceni gakuonania we ni wagimara ri we ni ugwika atia ni gutura ukenagirira ndamurano ena waya maruithirio na njira iri itagirire ri mangikwo atia tondu mariku aingi muno na ni gukira makiraga na matiaragia tondu riu nie ni njukaga mitambo-ini ni ingihota kumwira atumia ria mana nginyira na thimu makarigo mangika atia undu ucio ni wekekire na ndukihota gutwika reversed ni maruithirio uguo na undu ucio ndungika ati ndungitwika reverse koguo gutiri undu mangika ati gutiri undu mangika na matingicenjia undu koguo mumenye ngiaria uhoro uyu ri ni kuri atumia aingi muno who suffer in silence matari na nondu mangika ati matari nondu mangika koguo ri irua ria kiri ndoganirire kuniriritagwo incision ri ni ukaruithia mutumia ukaruta noe ugacoka ugathie to next ya kuruta ya kuruta iromo mundu ucio gutiri hindi akaenjoy gwika ati akaenjoy ndamurano riu ni irua ria keri reke tuthi kuri irua ria gatatu na irua riri ria gatatu nirio riuru muno na ririo ria affectete atumia aingi muno irua riri ria gatatu ritagwo atia ni kuri irua ritagwo infibulation irua ritagwo infibulation irua riri hihi ri affectaga atumia na njira iriku kana ni irua rihana atia irua riri ni kuri kindu gitagwo vagina guti mundu to vagina niki kana kame ni gaceke hagio gagatwika narrowed guceke ni kuga ati mutumia ucio ni athi eco operation koguo eco operation ni gutumwa geka ati ni gutumwa atumagwo kame gageka ati kame gakanyihanyihio uria kagero ni gukorwo kahana ri gageka ati gagatumwo gagatinio gakanyihanyihio na kanyihanyihio kanyitithanagio na kindu gitagwo nginya labia ni kuri labia minora ni kuri labia majora koguo kanyitithanagio nginya labia gagatumanirio hamwe koguo mundu ucio ndu wa mbere ri nginya ni anyihirio karima gake ga gwika ati karima gake ga guthuguma ni kanyihio koguo atigerio karima ga gwika ati atigerio karima tu angithuguma nako na karima kangiumira periods yake hindi ria arona can you imagine mutumia ni ruo ruriku ahitukagira ati niyo atumwo
karima kanyihio atigerio karima kani karia wagiro ni gwika atia guthuguma nako kana karia wagirirwo ni gukorwo ugithie kahinda gaku ka mweri nako. Riu ukinjiria atiriri tondu mundu ucio ni atumwo ri iromo nicio ni ciatumanirio ni ciatumwo hamwe iromo cia mwena na mwena nicio ni ciatumanirio ri cia ginya karima-ini ri mundu ucio ginya undu wa mbere ginya mboco ndakiri nayo tondu ni cieka atia ni atumanirio mundu ucio ni atumanio atigerio kanyamu kanini muno. Koguo ona mundu mehende araingira haria ri mutumia ucio ruo aiguaga ruo runene muno. Mucoke mukinjire atiri mutumia ekitwo tondu ni kuri atumia mekagwo kwaria mareke twarie uhoro wa ma na twarie uhoro gitau. Mutumia uhindire ekitwo uguo ri angeruta sensation ku angeruta mukio ku mutumia ndangiukia ono gitinda ukimuhutahutia ono gitinda ugithinga muthenya mugima mutumia ndangiukia tondu ni ekire ati mutumia ni ohanirio ni athukanirio ni onohirwo gutiri undu no angika. Koguo mutumia ucio ri aturaga ro hau uguo we ingira na umenye hinde mundu me araingira mundu ni arekate mundu ni araigua ruo we ni wingire wike ora rekate wike ora reka ucoke wike ucoke ume. Taru for example ri ungira mutumia ora wanathi operation yakiheo mwana ri akiheo mwana mundu ucio ni akoragwo atumo operation ya ni karaga akaigwa ni araturwo niki akaigwa ni araturwo ni ndigiria ekiro operation nacio. Koguo umenye mundu ni gutumwo atumwo atini acoka atumwo ginya na iromo ici atumanirio hamwe. Koguo mundu ucio atigerio kanyamu kanini muno. Undu wa mbere umenye muthuri akiingira hau mutumia ni ariguaga ruo tondu muthuri ekwana tari kubucereka ati arafuci kuingira handu ariku handu haria no menye hatigiro tari kironda tondu already mutumia ni ekire ati ni atemiro na hakika ati hagitumwo. Koguo kiu ni kironda gikoragwo ho. Undu wake ni mutumia wake heo mwana ri akoragwo ena thina munene muno tondu ni ekire ati tondu ni atumirwo mutumia aiguaga ruo ruingi muno. Ucio ni undu wa keri. Undu wa gatatu ri murio wa mutumia wothe ri ni watumirwo ni eheririo murio wothe atiri kindu giatigiro. Koguo hatigiro kibenge atiri kindu gikoragwo kiho tondu murio wa mutumia ni uriku murio wa mutumia ni mboco ni yagikire ate mboco ni yakieheririo. Koguo hindira nyamu cio ciothe cieheririo na agitumanio ri mutumia ni kuga maundu make ni meka ate maundu make ni mathira na gutindia geka ate gutiri hindi akaigwa murio. Koguo mutumia atigerio karima ga guthuguma ga kumira mweri na ga gwika ata na ida muthuri arenda kuingira na muthuri akiingira ri ruo runene no bu mutumia akigia mwana ri ni bu theri. So hende murauga ati atumia ni maenjoyaga gwikwo ri nie ni menyaga ni kuri atumia matekaga ati ni kuri atumia matakenagirira gwiko na nie ndauga uguo out of experience tondu ni andu aingi muno mangorete makahurira thimu makanjaririe ngaikara thi nao makandariria twaikara thi nao na athuri makandariria maundu maria makoragwo makihitukira maundu maya marua macio atumia maruaga makoragwo me marua mathina muno na nikio wonaga thirikari ni irageria kufight muno na kufight muno na andu matige kuruithia atumia. Ni waruithia mutumia ni wamweheria ni wamweheria kindu kiria kina cama wakimutigeria wamuruta mboco ni ikoragwo muri wa mutumia ni wakimuruta mboco wamutigeria afadhali nyu mugitinagio mboco egatino kanyamu kanini uguo ndauga aria yagakuona ni wakigimarai aria marutagwo yothe ri andu acio niki makenagirira andu acio matingihota gukenerera ndamurano. Koguo ngiari uhoro wa andu aria matangikenerera ri ni ndiramenya ni kuri andu matangikenerera ni kuri andu matangikenerera gwikwo na monaga arume mageka atia magathiria kamuti tondu andu acio na mathi na andu acio ni ruo rutheri ni gitangiko na gutiri undu mangika atia na gutiri undu mangiigwa. Koguo ndaria uhoro wa marua maigana ndaria uhoro wa marua matatu na kando na irua ri ni kuri kindu kingi gituma mutumia ndagakorwo na senses ya gwika senses ya kwenda gwikwo tondu okay marua ma ndaririria ri manya ndo abere ndo mutumia ndakorwo na sensations ya kwenda gwiko ndari yani ndari na mawigwi mari ati no ende ndaiguaga na ni wiguaga athuri aingi maugaga ati nie ngikoma na mutumia wakwa ri nie itangi initiate kana nie ndimuhutahutie kana ndimuthorie we gutire akauga ni arenda gwika ati ni arenda gwikwo tondu mutumia ucio ni oi uria ahana na athuri ukicemani na mundu ta uyu mu support ha mu understand uria ahana ndukambirie kumwira maundu matagire you just support ha no mu understand uria ahana tondu undu ucio ndungihota gwika ati undu ucio ndungihota kucenjia riu ta uyu no athire ringi thibitari athi atumurani hau ahingiro hagike atia haikari gukioronda kiu gikari gokinya hindi gikaka ati hindi ya gikahona no athire acarie medical attention nigetha ati nigetha hatumuranio apart from
muoguo ri undu ngirigi uratuma andu maremwo ni uhoro wa ndamurano na kiri airetu aya nini ni maikirie dawa cia family muno mutumia akambiria kunywa dawa cia family wambiriria kunywa dawa cia family ti andu othe magagirwo ni dawa ici ukona mundu ni akinya handu ni arega ndarenda ndamurano ndarenda kuhutio ndarenda gwikwo ati akanywa agatheco cindano akaheha kahana ta barafu muthuri aingira haria ri hahana ki hana barafu handu ha muti gukia wi thiini ri muti ni kuhora ureka ata ni kuhora urahora tondu wathi wamba wanyitwo ni shock yake ya uhehu uria wi thiini koguo dawa ici atumia marahuthira ri icio ni ciratuma mundu ekete ni ciratuma mundu age gukorwo ena ki age gukorwo no rugari ucio undu wa kere mutumia atheco cindano ici kana ambiria kunywa dawa ici ri ukona mundu ucio ndari na ki ndari na bata ndarenda uhoro wa mundu mewe niganire urugari ndari ni athirie hana oro uguo koguo undu ungi uracungiririe atumia kwa enjoy ndamurano ni kindu gigwitwo ki ni kindu gigwitwo dawa cia family na anake anini manie ndue mugwika ati ndue kana ni muikara thi na andu anyu mukiaranirie tondu anake anini ni mararira mena kirio kinene muno atumia matiukagie atumia matiendaga kuhutio na ti undu wa kindu kingi ni tondu wa dawa ici maranywa makigiriria uhoro wa kwaga kugia ciana koguo we muthuri urahunjuritie kiuria ukanjuria ati uhoro wa mutumia ndokagia ndehuraga ndekaga ati ndakinyaga orgasm maundu macio ndaririria ni maundu mangicungiriria muno wone mundu ona akiendaga mabiubiu ndareka ati ndirakinya haria hagiriire ni tondu niekorire niekirwo uguo na ndari ringi no hoti wa gwika ate wa kwiyuriria taru airetu ni matwaragwo irua-ini mari andu anini muno ukona nduri no hoti wa gwika ate wa guthie kwiyuriria na nikio wonaga airetu ingi makiura nginya meci makinyiragwo ni thirikari makorwo makaigwo handu hamwe kana ukona hari mutumia werutire oyage airetu akamaiga handu hamwe ni tondu wa maundu ta mariku ni tondu wa maundu ta maya tondu we hindira wathi wa mutumia wathi wa muruithia mutumia ni kumuonoha na wamuthukiria nginya future yake reke twari uhoro wa muthukiria nginya future yake na atumia aria mugaga ni mwenjoaga ona muruite ri unjire kana no witikire kuruithia mwana waku thaici haria turi we no witikire mwana waku eko uguo atumia mutingitikira koguo ri we ni wekorire hau na tutiuga ni wekire uru tondu ingi ndwakire no menyo no atumia aingi ihiko ciao ni cirafikio ni kindu gigwitwo kurua uria maruithirio ukona andu acio ni magire gukenerera sex koguo ri ngwicira ni mwanyita maundu macio ndariririe haha ndaria uhoro wa clitoris gland wikate kuruto na kifurana kiu gikarutanirio kihudi kiu gikarutanirio ni kuri incision riu ni irua ria keri na irua ria gatatu ri rireto infibulation koguo maundu macio matatu ni wanyita koguo athuri wona wakorwo mutumia kuhana uri geria kumwanda sari tondu na kumutiga tiko solution so ngwicira ni mwanyita oro kaundu hwaine wa muthi reke nginye hau na ndimwihoe oro ringi mwitikire gushare kulike na gusubscribe thini wa channel ya Eunice Nyambura ndimurehagira maundu mwaki na ndina maundu mangi maingi haririe ni tondu wanyu na ndiramenya no tuguthi na mbere tugithomaga na tumenye uria tukuhota guikara thini wa micii itu so hwaine wa muthi reke nginye hau ndamwendithiria hwaine mwega wa kirathimo ni ndimwendete muno oro ringi uteithira mungi wa gwitikira gushare kulike na gusubscribe thini wa channel ya tata wa Ngogoyo na tata wa Ngogoyo ti ungi nie njitagwo tata wa Ngogoyo na namba yakwa ya thimu ndimikagira hau ungienda kunginyira no nginyire twaranirie nawe tumenye uria tugwaka micii Ngai amurathime muno ni ndimwendete shalom bye bye